Nĩ mũhatĩkano ũrĩa uma barabara iria irorete wabici cia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kũrĩa acereirwo nĩ makiri ma atumia a gĩkundi kĩa Daughters of the Mountain. Igongona rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ, gavana Sakaja akĩmoria matigathikĩrĩrie arĩa marenda kũingĩrĩra ndũgũ yake na Mũgĩkũyũ. Kuna watu wamekuja wakawaambia, na nimekuwa nawasikiza na mnisikize vizuri. Kuna watu wameanza kuwaita wanawaambia ati Sakaja anachukia jamii ya Wakikuyu. But mmewasikia? Umesikia wakiwaambia hivyo? Wakienda kwa maredio. Na hata moja ya yule anasema hivyo, ndugu yake mwenyewe nimemwandika kazi. Tusoke tumurekie. Ati twajie rĩngĩ. Ati one term. Twajie zero. Tũtingĩgeria gwĩka mahĩtia ma mũthemba ũcio. Augĩte rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũmũnyitĩte mbaru kuma kĩambĩrĩria ũtongoria-inĩ wake wa kaunti ya Nairobi, na ndarĩ hĩndĩ akaumanwo nake, akĩũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie arĩa marahunjia ndeto atĩ wendo wake wa Mũgĩkũyũ nĩ wathirire. Unajua nikisema ndamushokeria ngatho, nyinyi mlikuwa na candidate wa kabila lenu, hamkumpatia kura, mlinipatia mimi kura. Hamkufanya makosa. Andũ 18 maikara thĩinĩ wa cabinet chairman wao. Thĩinĩ wa cabinet ĩyo andũ mũgwanja andũ aigana nĩ akĩrĩma. O no mũndũ tũthũire. Niĩ na maitũ no ũĩ baba. Eti maitũ. Nĩguo. Rĩu maitũ akũnjĩra baba nĩ Sakaja rĩ. Ucio ũngĩ wakũnjĩra ti werĩ. Amenyeire kũ. Oho nĩ atũgĩrĩtie mũtaratara wa ũheani wa irio wa dishi na kaunti, akiuga nĩ ũhũthĩirie atumia aingĩ mũrigo wa gwethera ciana ciao irio cia kũrĩa rĩrĩa marathiĩ thukuru. 300,000 wanakula kila siku na shilingi 5. Kuna wengine wamepiga hiyo mpango juu hawaelewi ile uchungu mama anapitia. Sasa ile unaenda kutafuta kibarua na ujui mtoto wako anakula nini. Ciana citũ nĩ twandĩkĩirwo Green Army Nairobi. Nĩ makana tima. Oho atumia aya nĩ morĩtie Sakaja anyite mbaru rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa gũteithagia atumia ndigwa. Utupitishie sheria vile ulipeana dishi na kaunti, upeane bill ya kuprotect wajane wote wa kike na wa kiume, waache kudhulumiwa. Maya marahanĩka rĩrĩ kura ya Mũgĩkũyũ kaunti ya Nairobi yonekete gũkorwo ya bata harĩ gũtua nũ gakorwo gavana wa kaunti ya Nairobi gĩthurano gĩũkĩte, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ aikaria gũkũ na nĩo makoragwo marĩ a mbere gũkanyuĩrĩra rungu rwa mũtongoria o wothe mwerũ Nairobi. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩonanĩtie mwerekera mwerũ wa kĩũteti kaunti ya Nairobi, gavana Johnson Sakaja agĩthing'ĩrĩria wendani umanwo na Mũgĩkũyũ na akĩũria andũ makĩria kuma kaunti ya Nairobi matigathikĩrĩrie mũhuhu ũcio, akiuga atĩ wendo wake na Mũgĩkũyũ no ta ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.